maria meru ngoro yakwa ndumukumie. Mwathani ona itwago mana thiini wa nyumba na itanitio nawe nigetha Mwathani twerekererie hariwe twakuhoya Mwathani kiambĩrĩria kiega gĩtagati kiega na kĩrĩkĩrĩro tukima nyumba ĩno tume tũrathimitwo niwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Gwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ ya gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 30 mweri ũyũ wa kanana mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire Ngai agĩtũrathima agĩkorwo hakuhĩ na ndirisha wĩtĩkĩre kũhingũra ndirisha nigetha kũgĩa ũmũthĩ nĩ kũgĩire na ũrugarĩ mũingĩ tiĩtĩkĩrĩti kũhũra fans koguo rĩu ũgakora hakuhĩ na ndirisha ũhingũre ndirisha na nigetha tũgĩe na ũrugarĩ wa na rĩera rĩa kũigana na twĩtĩkĩre mũndũ gũikara hau mũico-inĩ wa gĩtĩ ndũgaikare hau gatagatĩ-inĩ toguo twĩkĩrĩte tũratathi tondũ nĩguo tũgĩathĩtwo ũkĩigua mũnyitĩtwo ũgeni tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ na tũhoe Ngai atũhe kĩrathimo gĩake. Gushukura kwa rushine nĩ ngũkĩrathi kũrĩa wangamwĩre atĩrĩ nĩ njĩhĩti igũrũ na kũrwendia nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ kaĩ gũgũtirithia ndungata yaku amũgutire mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra andũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ timoimbũrage na kana magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro ihanaga na ikamũrũmĩrĩra getha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ũndũ wa ciake itangĩgereka ona kũgĩtuĩka nĩ twagĩtumbũragĩre Ngai mehia maitũ enyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩtwa nĩ twĩkaga ũndũ atũnganĩte hamwe tũkagoma na kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na ningĩ kũmũgoca mũno twatawa nĩ gwĩka ningĩ ũthikĩrĩria wake mũtheru mũno ũtarĩ na mathangania nĩ ũcio tũmũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ matũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na mĩgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ twĩ hamwe tuiga ihoya rĩa kwĩnyihia tũkiugaga ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno ũkwĩtia twĩtambũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩre mũno ma ngoro citũ na meria macio
Nitweti maathani maku matheru tutiikite maratani gwika na nitwikite maratani gwika na ngoro citu itihandu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ ehia nyamariku Ngai kiria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o tweria no horo wa Kristo Jesu mwathani witu na ninge ithe witu itha muno tondu wake itikira utumate thutha uyu me maundu ma motu gwika turi marukurumirire turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku ria murigocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwino aria atiga waganu wake ature muoyo na ninge rawaheire ndungata ciake hinya na wathani getha menyithia na ciire andu akeria maherete nama ni makirwo mehia mao no kiragira na akeria mehia maria othe maherete nama ninge metikagirwo wake muthema ta mathangania ni undu ucio tukimuthaithia atume tuhere nama na makiria tuhere roho wake mutheru nigetha maundu matugwika hindi no mamukenie aninge atume mathira itu ya matuko maria matigaire tweke miage na mitheru nigetha matuko maitu mathe tukona gukena gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu twi hamwe tunyitani haria mwathani ithe witu iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke o turia wendete we niwiko guku thi o ta wiko ku iguru utio muthi cia utuigana na utwere mehia maitu o to etwera matwihagia tugatwa magerio-ini no utonoke utonokagie uruine ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumurairo mucito Ngai ha gutuhonokia ithe witu agocwo ona murio ona roho mutheru amen. Gocai mwathani turugamite uguo ni tuguthomera thaburi ya muthenya wa umuthi ikuma thiini wa thaburi ya 107 107 Psalms 107 na basi ya kuona na ihenya ni 728 728 thaburi ya 107 igicokeria Jehova ngatho tondu ni mwega tondu utugi wake ni wa tene na tene. Aria akure ni Jehova ni makiugwo guo o aria akurite akamaruta guoko-ini kwa mumaitha agakimongania amarute mabururi-ini mwena wa irathiro na wa ithuiro ninge wa gathigathini ona wa guthini kuri makorirwo makiurira weru-ini njira ya rwaga ni kwaga magite itura ria guikara tondu wa uria mari ahotu na makanyota ngoro ciao ikenda kuhoteka thiini wao magagikaira Jehova tondu wa uria mathinikite nake akamateithura minyamaro-ini iyo mari nayo akamatwara na njira nungaru na niguo makinye itura ria guikara ota ni macokereirie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi ni amu ngoro iria ina nyota ni amihunagia ngoro iria huturi agakimiyuria maundu mega kuri maikaire nduma-ini o nduma-ini ta ya gikuo mari ohe mitanduko-ini kuohwo na igera ni undu ni mangatheirie ndeto cia Murungu utaro wa uria uri iguru muno ri magakiwagira bata agakihoria ngoro ciao na minoga ya wira makihinguka na matione wa kumateithia magagikaira Jehova tondu wa uria mathinikite nake akamahonokia minyamaro-ini iyo mari nayo ni kuruta amarutire nduma-ini o kou nduma-ini ya gikuo agigitua mikwa iria mohetwo nayo o ta ni macokerie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake ona maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi ni amu mirango iria ya ruthuku ni mamithungatite na agagitinia migiko yayo o iyo ya igera ora maturi tondu wa njira ciao cia wiathi tondu wa waganu wao ni meheragira mitanduko ngoro ciao igagikinya kuiyura irio igagikinya kunyira irio mithemba yothe makaya guthengerera ihingo-ini cia gikuo
magagĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akamahonokia mĩnyamaro-inĩ ĩyo menayo. Atũmaga ũhoro wake akamahonia, agakĩmahatũra hau marima-inĩ mao ma mbĩrĩra. O ta nĩmacokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Jona 3 kwanjia kamweri ka mbere nginya kamweri ka mũgwanja. Jona 3 kwanjia kamweri ka mbere nginya kamweri ka mũgwanja. Namba cia kuonana rua nĩ 1070. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũrĩgũtũkĩre ũrĩhunjĩrie ũhoro o ũrĩa ngũkwĩra. Nake Jona agĩũkĩra agĩthiĩ Nineve kũringana na ũhoro ũcio wa Jehova. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno, rĩa kũnina matukũ 3 rĩgatuĩkanĩka. Nake Jona akĩambĩrĩria gũtonya itũũra rĩu, agĩthiĩ itĩĩna rĩa mũthenya ũmwe, agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, no matukũ 40 matigaire gũkũ Nineve kũhang'ũranio. Nao andũ acio Nineve magĩgĩitĩkia Ngai, makĩanĩrĩrithia atĩ kũgĩe hĩndĩ ya kwĩima irio, na makĩhumba nguo cia makũnia, kuma ũrĩa mũnene wao othe o kinya ũrĩa mũnyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki wakuo kũu Nineve, na akĩagĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na akĩaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikũnia, agĩgĩikara thĩ mũhu-inĩ. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro akĩhunjithia Nineve guothe igũrũ rĩake we mũthamaki na andũ a gwake arĩa nene, akiuga atĩrĩ, menyai gũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ, gwata rũrũ rwa ng'ombe kana rwa mbũri irũme kĩndũ, itikanarĩithio kana inyuithio maaĩ. Kĩu nĩkĩo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Narĩo ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kũguũrĩrio 3, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1395. 1395 kũguũrĩrio 3, na tũkwanjĩrĩria mũraini wa thĩinĩ wa 14. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga we, ameni, o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma, ũrĩa mwambĩrĩria wa ũmbi wa Ngai, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki, no tondũ ũkĩrĩ mũraru, ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa, tondũ ugaga atĩrĩ, niĩ ndĩ gĩtonga, ngagĩa na indo, na ndirĩ kĩndũ njagĩte, na ndũĩ atĩrĩ, we nĩwe mũthĩnĩki, na wĩ mũmocu, na wĩ mũkĩa, na wĩ mũtumumu, na wĩ njaga. Tondũ ũcio ngũgũtara atĩrĩ, atĩ ũgũre thahabu kũrĩ niĩ, ũrĩa mũtherie na mwaki, nĩguo ũtonge, na ũgũre nguo iria njerũ, nĩguo wĩhumbe thoni ciaku cia gũikara njaga itige kuoneka. Ona ũgũre mũthaiga wa maitho, wĩhake maitho, nĩguo wonage. O arĩa othe nyenda nĩndĩmarũithagia na ngamaherithia. Tondũ ũcio no kĩgĩe na kĩo wĩrire atĩrĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango, nĩ ngũtonya harĩ we, ndĩanĩre irio nake, nake arĩanĩre naniĩ. Ũrĩa wa gũtorania-rĩ, ũrĩa wa gũtorania we, nĩ ngamwĩtĩkĩria aikare gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki
hamwe naniĩ o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranirie na ngĩikarania hamwe na awa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Twĩ hamwe na ithuothe nĩ tũkũrũgama na etĩkia arĩa angĩ mathire mbere itũ, rĩu tũgĩkĩre wĩtĩkio cia wĩtĩkio wa atũmwo, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo tũkiuga twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacĩrĩ mũrĩtũ etagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinya hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, nyatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare gũkũ rĩkoro kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acire memo na makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Kathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, rekei tũhoe. Mwathani ona nĩ ciaku kũrĩ ithuĩ, Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, Mwathani honokia andũ aku, Mwathani ũtwethaga matukũ maitũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoa rĩa mũthenya. Thara ya mũthenya kuoneka thĩinĩ nĩ thara ya 12 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũhiũhaga kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheanaga gũkĩra iria ithuĩ twĩriragĩria, na ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maiganaine ma gũtũma tũheo. Twĩtĩrĩrie tha ciaku na ũtũkirĩrĩrie, na ningĩ ũtũkĩrĩrie maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre, na ũtũhe marĩa mega tũtagĩrĩirwo nĩ kũhoya tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesũ Kristo mũrũguo Mwathani witũ, ona gũteithania gwake. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Rĩu tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩte tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe tiga wĩtigĩre hinya wa mkuu aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tene tene, na wotũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, kareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa ũrĩatha, ningĩ twĩka marĩa magĩrĩ mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tũũri gĩkundi kĩrĩa gũtongoria tũgoce Mwathani, tũgĩe na nyĩmbo cia kwambararia Mwathani, na ningĩ tũgĩe na nyĩmbo cia kwĩnyihia magũrũ-inĩ ma Ngai tũkĩmũgoca Mwathani. Tũrũgame na igũrũ. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Nĩroya nĩ ũndũ wa kũmwenda na makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Ore kwatanero na
kumenyereire agakuya ũgima wa mwĩrĩ ndũrĩ ũrathirwo nĩ korona mathĩna nĩ maingĩ na matitũninĩte mwĩre cokeria Ngai ngatho na mwĩre nĩ agĩrĩire. Thank you Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtwendete. Thank you nĩ gũtũrehe. Thank you God. Thank you. Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrehe hamwe gĩthomo gĩkĩ Ngai. Ithe witũ watũcemania hamwe tondũ nĩ ũrenda kwaria na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya ona wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai ithe witũ wekĩra magũrũ maitũ hinya. Ngai ithe witũ watwĩkĩra mĩhũmũ. Oya ngumo na ũgooci mũthamaki Ngai ũrotũũra ũgoocagwo nĩ ngiri. Ngai ithe witũ atoguo hamwe nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ ithuothe rĩu tũrĩ gĩthomo gĩkĩ nĩgetha Ngai ithe witũ mwega ũtwamũre na ũtũtherie tũhote kũrĩkanĩra nawe Mwathani nawe ũtũigue. Thank you Ngai nĩ gũtuohera mehia. Nĩ tũkũhoya Ngai ithe witũ o ta ũrĩa ũrakoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩrathirire na Ngai ithe witũ ũratũhotithia mwaitũ tũrahota kwĩiga keheri-inĩ na tũrahota gũkũhoya Ngai na tũrahota gũkũnengera maũndũ maya ma COVID-19 na Ngai ithe witũ nĩ tũretĩkia tũrakũnengerera tondũ wĩ Ngai mũnene, Ngai ũiguaga. Tũninĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na tuoka twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtũninĩire. Ngai ithe witũ tũrenyerekia na tũraherithia mũno mĩĩrĩ na tũraherithia Mwathani nĩgetha tũkũrĩrĩra Ngai ithe witũ. Ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩa bamĩrĩ ĩrũgamĩrĩirwo gĩikaro gĩkĩ Jehova na nĩgetha tweherania na maũndũ ma mũcukani marĩa maroka gũtigithũkania andũ anini makambĩrĩria kũmenana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaregana na ũhoro ũcio na Ngai twagũthaitha ũtũigue. Rũngaria bamĩrĩ na mũno bamĩrĩ ya ACK St. Andrews arĩa Mwathani twĩtanagia na kanitha ũyũ na itũũra rĩrĩ. Ngai ithe witũ reke kũgĩa na change tondũ Mwathani nĩ ũtũiguĩte. Ngai ithe witũ ona bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũraneana moko-inĩ maku tondũ we nĩwe ũtũtũirie na ũratũtuire matigari nĩgetha Mwathani Ngai tũhote gũkwĩraga nĩ wagĩrĩire. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai kũrũgamia bũrũri ũyũ na Ngai ithe witũ tũtikanyitwo nĩ matũkũya kana manegene tondũ Ngai nĩ ũgũtũrathima na
gucũthagĩrĩria ĩtĩkĩra gũtũrathima moko maitũ kũrathima ithuothe na mbeca nĩgetha ona twake kanitha ũyũ twambĩrĩirie. Ngai ithe witũ aratũtuire matigari ma COVID-19 nĩgetha tũrĩkie kanitha ũyũ. Rathima ndungata ici Ngai, tũrathimanĩrie hamwe, tũhe mbeca, tũhe Ngai ithe witũ nĩgetha tũrũgamie kanitha ũyũ, tondũ nĩ ũtwendete nĩ twagũcokeria ngatho. O hamwe na arĩa me kũraihu, bũrũri wa kũraihu, na nĩ manyitaga mũrigo wa gwandĩka nginya PayBill magaikia mbeca nĩgetha kanitha waku ũgĩe na hinya. Twamaririkana hamwe. Ngai ithe witũ marathime kũrĩa marĩ, me thĩingi, me thĩ wa kũndũ kũngĩ kũnene nja ya Kenya. Ngai maririkane ũgĩtũrathima, marathimanĩrie hamwe na ithuĩ. Ona arĩa maratwĩrorera Ngai makĩnyitwo nĩ wendo wa kũhotha tũrĩkie kanitha, Mwathani marathime. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩirie atĩ andũ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta arĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo wa matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tondũ itanya rĩakwa nĩ gũkenia Baba, nyita guoko Baba, rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ti-itherũ itanya ritũ nĩ gũkenia Ngai, na nĩkĩo tũkĩmũhoya tũnyite guoko. Bwana asifiwe. Kwenda kuwa mweke wa kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa mahota gũka thĩinĩ wa service ĩno itũ ya kerĩ ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũigue mũrĩ o harĩa hagĩrĩire. Ngai agĩtwana hamwe na ithuĩ na agĩtũhe kĩrathimo gĩake. Nĩ gũkena twamuona ũrĩa mũkĩte kwa wĩingĩ, tũkahoya Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmuongerera wendo mũingĩ, nĩgetha tũthiĩ tũgĩcokaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona arĩa matarĩ mahota gũcoka tũmacokie, tondũ nĩ tũtuĩtwo ambassadors, nĩgetha tũmere kũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũige wega na kwĩna kĩrathimo. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ tũkwenda kũmwĩra karibu sana, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Ũrĩa ũngĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ arĩa maranyitanĩire hĩndĩ ĩyo twarĩ na kiumia kĩu kĩa mahoya. Itherũ kĩrarĩ kĩhinda kĩega, arĩa marahotire gũtwarana hamwe, na tũrakona ihinda rĩega mũno, na tũkĩrĩkĩria Juma, mũthenya wa Juma, na twarĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩrĩa gĩokire gũkũ gũcokeria Ngai ngatho, tũkĩhinga mahoya mau. No ti kuga atĩ nĩ mahoya mathiĩ mũthia, tondũ muoroto witũ ũrĩa ũrakoretwo ũgĩtũtongoria nĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kana kwĩna mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maroka matangĩmenyeka, hope in the midst of uncertain. Na koguo nĩ ihinda rĩrarĩ rĩega tũkĩririkania Ngai ũhoro wa mũrimũ ũyũ na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩhoera mĩciĩ itũ, tũkĩhoera bũrũri witũ, nĩgetha kũgĩe na rũmwe na kũgĩe na mwario ũmwe na kũgĩe na thayũ, tũkĩhoera ithuĩ ene, tũkĩhoera nĩ ũndũ wa mabiacara maitũ, nĩgetha Ngai athiĩ agĩtwarahoraga, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mau na nĩ ekĩte makĩria, ona nĩ gũgĩtũtua matigari. Tũngĩgĩtara kuma rĩrĩa ũhoro wa mũrimũ ũyũ watangathirwo mweri wa ĩtatũ, mweri 13, we nani gũtirĩ ũndũ twĩkĩte Ngai nĩgetha tũkorwo tũrĩ ho, na tũroiga atĩ nĩ tũroiga na mũthenya tũrĩũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa tũgitĩrĩte, ona gũtweheranĩria tondũ tũtiguĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ ũmwe witũ ũkoretwo na ũhoro ũcio wa mũrimũ ũcio wa COVID-19. Koguo nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na rĩrĩa tũrĩgĩũka nĩ tũrĩkĩmwĩra nĩ tũrĩharĩria nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho hamwe na maũndũ marĩa mangĩ Ngai atwĩkĩte. Ũrĩa ũngĩ nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũkoretwo mwĩheanĩte na indo cianyu iria Ngai amũhete mũgaciamũra nĩgetha irehe ciũke ũtungata-inĩ wa Ngai hĩndĩ ĩyo tũtarokaga, na rĩu tũgĩcokete. Arĩa makoretwo magĩikia thĩinĩ wa PayBill ya kanitha twarĩ kwandĩkwo haha, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu. No ũndũ ũmwe tũkwenda kũmũririkania acio mũtũmaga thĩinĩ wa PayBill nĩ ũndũ wa kũiga mathabu wega. Rĩmwe nĩ tũrauga ici cigũthikwo,
tondu wagikia no aikia mbeca ndonoiga kana nĩ cia mũhothi ndonoiga kana nĩ cia gĩcunjĩ gĩa 10 ndoiga nĩ cia gũcokia ngatho ndonoiga nĩ cia mwako ũyũ wacokia oiga nĩwe waikia na ndonoiga gĩtũmi gĩacio nĩtũkũmũthaitha rĩrĩa wothe ũgũcokia onokorwo ũkĩandĩka wĩ wa cell group to mũne mandĩkaga nĩ cell group cia gĩthiko mũgatũteithie nĩgetha arĩa mekaga mathabu makahota gũciga wega cia mũhothi cia gĩcunjĩ gĩa 10 cia mwako cia gũcokia ngatho tondũ nĩtũmũĩ nĩtũthĩra twathondeka budget tũmwĩraga tũgatanya mũhothi ũkarehe ici tũgatanya gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkarehe gĩkĩ cia gũcokia ngatho na nĩgetha mathabu mahote gwĩkĩka koguo nĩtũkĩmwĩra nĩtũkenete mũno tondũ mawĩra marĩa mũkoretwo mũkĩrehe indo cianyu nĩitũmĩte tũthiĩ na mbere ko nĩ kuota diocese tũtigarĩtie kĩndũ kĩnini hi mweri ũngĩ tũgũthiĩ tũtathiĩte mũno nĩtũkũhota kũreha tũrĩkie kuota ya diocese na kũrĩa kũngĩ na maũndũ marathiĩ na mbere kĩrĩa tũngĩkĩmũthaitha mũno nĩ ũndũ wa ũhoro naguo wa mwako nĩtũkwenda tũrurumũkie mwako ũrĩa na tũrĩa ndoigire tũtingĩhota kũrurumũkia mwako ũrĩa tena mirioni 6 na thĩinĩ wa county ya development twĩna mirioni 1 kũu nĩtwagĩte mirioni 5 nĩgetha tũhote kũrurumũkia wĩra ũrĩa na hihi tũngĩhota mwathani atũteithie tũgite nĩgetha ona tũtige kũgĩa na services nyingĩ tondũ rĩu kanitha ũrĩa ũkĩrĩ mũnene nĩtũkahota gũ spread twakorwo tikerwo tũcokanĩre ũrĩa twaikaraga tũkorwo twĩrĩtwo tũikare ũguo mita 1.5 rĩu korwo rĩu ũrĩa nĩtũhotete kũgita no tũhote gũtonya kuona tũkuue andũ aingĩ na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwene nĩtũrakĩmũhoya tondũ nĩmwoĩ nĩtwaigĩte mweri 5 mweri wena nĩguo twaigĩte tũkorwo twĩna harambĩ ĩrĩa tũtahotire kũgĩa nayo rĩu tũmĩigĩte mweri 15 mweri wa 11 ũthiĩ ũririkani mũndũ wetĩte mũrata waku ona ciana citũ iria ci mũrĩmo ona tũmaririkanie tondũ ona rĩrĩa moka menda gũka kwĩtana kanitha ona no metanagia naguo na nĩ njũĩ amwe nĩ maragĩtũigua nĩtũkoretwo tũkĩona arĩa maratũrũmĩrĩra ona rĩu mũrona gũkĩgĩa na ũcenjio mũtirona ũrĩa ũrokaga kuoya indo haha rĩu tũcicoketi harĩa nĩkuo nĩ mũrakĩona ona ndarĩ na ihenya kwĩna maũndũ araruta mawĩra merĩ harĩa na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na no ũgĩthiĩ na mbere koguo tũgũkĩmũhoya tũigire live streaming tũtigũtiga kũmĩtwarithia na mbere tondũ no tũgũkinyĩra andũ angĩ aingĩ tũgatwana hamwe Ngai agĩtũrathime tũgĩka ũguo na nĩ njũĩ Ngai no egũtwĩka maũndũ mega ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya magatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩtwaigire tũtikwamba gũthiĩ mĩciĩ tũgũka gũkũ kanitha-inĩ na nĩtwaigire atĩ kagondo mokaga wa kerĩ thaa 10 na rĩu ti andũ aingĩ mokaga rwaka to andũ aingĩ mokaga wa gatatũ Gĩtuamba ndirĩ ndamuona kĩa Njogu ndirĩ ndamuona mĩthenya ĩyo twĩkĩrĩre na wa Gĩthũngũ no matirĩ maratwĩra na no tũramaringĩrĩria nĩgetha no mekĩre mahoya ma gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩgetha tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai gũthaitha Ngai na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthaitha Ngai tondũ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa twacemania atumia nao mathazi-inĩ no ĩragĩthiĩ na mbere mũthenya wa Jumatano thaa 3 metĩkĩre gwĩkĩra kama gathĩrũ kama yathire kama onayo yũkĩre gathĩrũ mũmĩcoki mũgĩe na mũthenya ona nyuĩ mũgũka gũcemania na mwakiuga thaa 1 ya hwaĩ-inĩ kavio na ithirĩ rĩanjagia thaa 3 mwaiko mũgĩhota gũka thaa 1 cia hwaĩ-inĩ kana thinacara gathĩrũ-rĩ mũtigĩũkĩre gwĩkĩre kĩama-inĩ gĩa kama mwarahũre kama nayo tuone kama ĩkĩruta wĩra children ministry nayo ona wĩrote nĩmagĩtĩkĩrio gũka kanitha-inĩ no mũthĩ nĩmegũkĩgaragaretie moka 75 na kanitha witũ student department ũkona makĩria ma ciana 700 citekei tũringĩrie ciana gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩtũramona kũu kũngĩ rekei maringĩrio moke nyũmba-inĩ ya Ngai mahinda maya tũkoretwo twĩna service igĩrĩ cia children department no nĩtũrahoya tondũ nĩmetĩkĩrĩtio moke macoke tũgĩe na onokorwo nĩtũgũkĩongerera mwathani atũteithie tondũ mena service igĩrĩ thaa 2:15 na thaa 3:30 twĩtĩkĩre ona magoka nĩ ũndũ wa gũtwara na mbere ũrĩa ũngĩ twaigire atĩ tũgũndoiga kanitha witũ ti mwarie ona tũngĩgeria kwarandame ndũngĩkĩra andũ 100 koguo twaigire service tũtigũcenjia tũgũthiĩ ũguo tũkoretwo tũgĩthiĩ onokorwo ya gatatũ ya gĩkũyũ ndĩrĩ yoka no nĩtũretĩkia tondũ ndirĩ ndĩrona andũ arĩa marika manini mokĩte mũriringĩri marika mau manini na to mwĩna o inyuĩ mũrĩ aciari gũkũ na arĩa angĩ metĩkĩre gũka nao na nĩ koguo nĩgetha service itũ tũkiugĩte service itũ no 6 o ithaa rĩmwe no korwo tũgũkĩria tũtheka tũnini no tihota gwĩka ithaa 1.5 tondũ tũngĩka ũguo ya gatatũ tũrĩanjagia thaa 9 hakuhĩ na nuthu
koguo nä tå kä må hoya mwä tä kä re tå thiä å guo na tå ringä rä ria andå moke nyå-mba-inä ya Ngai. Gathä nä wega nä kwä ra ngigä oke no gå kä te ya gä thå ngå rä u nä å gä å kä te ya gä thå ngå no nä ngwenda mwarimå gakinya å må carie nake å mwä re gä tä gä ake gä tå raga harä a tondå gä ake gä tå raga harä a tondå ndarä oka harä a wa mbarä ya gä cura kå rä a karanja nake karae karanja nake å thiå njarä ri karanja na Cairoku wanyu indakä njä ra nä egå ka å mwä re oke ona nä iyo anjä rä re å må thä na ndirä ndä ramuona Cairoku å thiä å mwä re tige kå henia må tungatä ri rä u na acio angä tå thi tå marehe nyå mba ya Ngai nä kwega kana ti kwega ä nä kwega twathi kå rä a thoko-inä tå rakä ona andå aingä Ngai atå rathime å horo wa kä ngä ro kä a moko no tå rathomithia kä rathi wa gatatå na wa kana thaa 5 twä tä kä re kå maringä rä ria mwä ra tå hetwo må thenya å rä a bishop egå tå he wa kå igä rä ra moko nä ekå maigä rä ra moko onokorwo egå kapa rä-cinä kana oke ndinarä-inä to no gweteirwo face ya gatatå å rä a kä ama kä a interfaith kä riuga to nä twete å rä a kä na stages gä thiä te gä kigaga koguo agäkorwo gä tigakorwo gä kinyä tie no nä andå megå tå ma stages icio cikinye å rä a to no gå ceragwo gå kå gå kona å rä a tå reka nä gå ceragwo koguo ithuä no ithuä tå rä thå kä ria maå ndå to å rä a tugä te ona korwo mathiko-inä no ithuä tå rä thå kä ria maå ndå koguo onaguo å cio tå kä wä kä rä re na Ngai nä egå tå rathima nä tweteirwo cai wa kå harä rio hiki nä må irä tu gwä two Janet Njeri Njung'e ena mwanake gwä two Erastus Mbugua Mũngai anyitana Simon Njung'e na Nicholas Mũngai magatwä tä ra kä harä rio ya cai wa hiki wao ä rä a igakorwo kå mweri 13 mweri wa kenda mwaka å yå thä inä wa kanitha wa Dendro Calvary Temple Church thaa 8 nä maratå ria tå nyitane hamwe nao nao family ya Patrick Kaguora Oiro nao nä maratå ria tå kanyitana nao gå teithania nao nä å ndå wa gå teithia må ndå å cio wä two Patrick Kaguora Oiro nä å rä a å koretwo na må rimå wa cancer na nä agakorwo na harambä mweri 6 mweri wa kenda thaa 8 Gacarage hakuhä gwake må ciä hakuhä na Kingsmade Academy nä å ndå wa gå caria mbeca gå thibitarä nä å ndå wa gå teithio kwa mwä rä nake Ngai nä gå tå rathima å rä a å ngä nä å ndå wa rä a tå gwä kä ra mask na ndä rona rä a tuoka haha mona tuoka kå ina andå makaruta mask ona amwe makaruta mask cio magaciä kä ra haha iniå rå-inä kana makahumbä ra tu kanua no nä wega kå humbä ra kanua gegothe twä gitä re å rä a twä rä two ndona gathä rå gake nä karamå thumbå ra ona nä aremwo nä kå ina toka haha rä u rä twa rä ora nä kä ĩni toka haha Bena nona kanyamå kau ka Bena nä rakona å rä a kä rä te å rä a karekwo må no gaka ga surgical ũgakoina maita merĩ å gakorwo haha må thia-inĩ ũgacoka ũgatindĩka ũgaikarĩte ũguo egũkũhe ihinda rĩega rĩa kũina rĩa kwaria ũtegũtinda ũgĩkaruta rĩ ũraina ũgakaikũrũkia no rĩu gaka ona ithuĩ twĩna mĩwani matirarehe mĩrukĩ mũndũ nĩ arakorwo aikarĩte wega nako gakamwe kahinda kega akĩaria karathĩ Bena gagakorwo akĩaria ũkaigua wĩ ũtarĩ na thĩna ũtarĩ na stress wagakũnja maita merĩ wako haha mũico-inĩ na haha agekĩra gagatuĩka ũteithio koguo tũtigaige tũgĩthĩnĩka ta wake mere nake nĩ athĩnĩkaga mũno akoiga atĩ gatwĩria atĩ ũrĩa nĩ amwĩraga ndarutaga we nĩ arutaga tũtiarĩ kũruta na makĩria ithuĩ twĩ haha na makĩria tũka tũkĩũtha tũmeme tũtũ rĩmwe nĩ tũkũriganĩrwo gũtũ spray no rĩu kahingĩte ũguo nĩ kega Ngai atũrathime na twĩke wega rĩu tũkũria mena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kũrũgama na igũrũ na magĩkorwo mena gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe
ikanga ihenya people ekei tuhoe indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku na kĩrĩa gĩothe watũhe Mwathani nĩ ũtwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩakĩo gĩcoki nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na gũcoka kũhingũra irathimo ciaku rĩu kĩririkane ndungata ici ciaku ciarũgama rĩohete na nĩ maigua Mwathani mekwamũra gĩcunjĩ kĩu na magĩcoki nyũmba-inĩ yaku gĩkĩrathime gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku o makathia Mwathani umakinyirie ũrĩa wĩranĩire irathimo ciaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Aya acio nĩ megũikia gĩcunjĩ kĩa hau na tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũharĩrie kũigua kiugo tũkĩrwo nĩ mũhunjia witũ tũkĩina rwĩmbo namba 210 mabuku marĩa merũ na marĩa makũrũ 166 kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke 210 166 kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke nyende thakame ĩyo ya Jesu nĩye akwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩakwĩrĩire nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩakwĩrĩire nĩ kĩrigano gĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkua rĩkĩtie gũkua ona araikamana rembo nĩ kuonania wendo tocio wake nĩngeteithio reke thĩ yothe mũthathe o araika matikanacoke kũnoga na nĩ taicio reke thĩ yothe mũthathaie. Thani ta icio Mwathani watũiguĩrĩire no gĩtwĩkwĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtuĩke akristiano ona twĩtanagio na rũũru rwaku Ngai. Thengio tondũ cokanagĩrĩria nyũmba ya Isiraeli ũtarĩ na ũndũ ũkũgayana nao tũkĩte haha haku hatheru nĩgetha tũigue mũgambo waku twahoya ngoro citũ gũcitheria na gũciarĩria no tũtue ciũmbe njerũ iria irĩ gũtungataga na ma na roho o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho amen. Rekei tuikare thĩ. Andũ a Mwathani nĩ ngũmũgeithia na ngeithi cia Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩega ona cibu nĩ mwega na ndiramuona ndamuona agĩũka kũhotha thengiũ mũno thengiũ karibuni sana nĩ tũrakena tuona andũ no marathi makĩgĩa na ũmĩrĩria na hinya ndĩmwĩraga mũtongoragio nĩ mũtungatĩri ũtarĩ guoya mũhunjia ũtarĩ guoya ndikoni ũtarĩ guoya rĩu inyuĩ mũngĩgĩa guoya mũngĩtũkia ũ muona thĩna koguo twĩtĩkĩre gũkorwo tũrĩ na ũcamba wĩra-inĩ wa Ngai ona rĩrĩa tũkũmatha irathimo nyũmba-inĩ ya Ngai na Ngai no arĩtwĩkaga wega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jimmy Mwaũra no ndigwĩcia twĩna mũgeni ngĩrĩ mũhunjia witũ wa parish ĩno na ndĩ mũhonoku nĩ ndĩ wũira ona maũndũ matũritũhĩra ma corona ona ũtũũro watũtindĩka mũno niĩ njugĩte ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ o ũguo ngocage Jesũ matukũ makwa mothe. Haleluya. Rekei tũtũũrĩre Ngai na nĩ arĩtwĩkaga wega na agatwambararia na agatũtuga na ũtugi wake ona no kĩo atũtuĩte matigari ma corona. Haleluya. Ithuĩ nĩ ithuĩ remnant ya corona nĩ tũkaheana history tũkauga nĩ ithuĩ twatigirwo no ta tũtitigĩtwo ũguo tũtigĩtwo na purpose kana hena gĩtũmi na nĩ ũhoro ũcio ngwenda kwaria ũhoro waguo njoe ndagĩka cigana ũna njoe ndagĩka 15 ciathiĩ mũno twendi tũgayane na inyuĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mũtungatĩri nĩ gũtheka aratheka ndikwaria mũno mũtungatĩri ndĩramenya andũ aya nĩ ahũtu na nĩ thomithĩtio psychology mũndũ aconcentrateaga ndagĩka 15 yathi 15 nĩ yakũri yakĩria hau ĩyo ĩngĩ ya twendi nĩ kũringĩrĩrio ĩyo ĩngĩ nĩ toro na tondũ ndikwenda andũ meigĩrĩre nyũmba-inĩ ya Ngai ndũĩ kanitha gwĩ thayũ mũno rĩu ndikwenda mũkome ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai kwa njĩra nguhĩ nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Ngwenda twĩcirie ũhoro wa mathomo marĩa tũthomeirwo merĩ
rĩrĩa riumire ibuku rĩrĩa ikũrũ na rĩrĩa riumire kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Nĩtũthomeire ibuku rĩa Jona, na ibuku rĩa Jona andũ aingĩ matirĩthomaga, ona ti andũ aingĩ moĩ harĩa rĩrĩ, no rĩrĩ o kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu gĩkũrũ. Rĩrĩ o hau ũngĩthi kahora nĩ ũkũrĩkora handũ gatagatĩ rĩhorerete hau, na rĩtirĩ ciugo nyingĩ, no na ciugo iria nini ci hau nĩ cia goro. Ona rĩriganĩtie na Obadia na Mika rĩ hau gatagatĩ, na rĩ ciugo cia goro na cia magegania. Na ciugo iria tũthomeirwo mũthĩ ciatwarana na ingĩ ci ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio mũrango wa gatatũ, ona Jona yumo mũrango wa gatatũ, na ciraria ũhoro wa marakara ma Ngai, marakara ma Ngai igũrũ rĩa andũ ake, marakara ma Ngai matũrĩte mekuo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Na andũ Ngai rĩrĩa arehe marakara make nĩ acokaga akamarũmanĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo grace kana wega wa Ngai. Na wega wa Ngai mũndũ nĩwe ũtuaga itua kana ũkwenda gũikara marakara-inĩ ma Ngai kana ũkwenda gũikara wega-inĩ wa Ngai. If you want to live in the grace of God or if you want to survive in the wrath of God, itua nĩ rĩaku ũgecagũrĩra. Twathomerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Jona atĩ Jona agĩtũmwo rĩa kerĩ athiĩ Nineve ere andũ acio atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa matukũ 40 maroka itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũng'aũrwanio kana nĩ rĩgũturũrwo. Haleluya! Andũ aitũ rĩ, ona ithuĩ ithe korona ndĩgĩ tũtindĩkĩte piũ, na nĩkĩo ndauga twĩ matigari tondũ ithuĩ tũtigĩturũrĩtwo twĩho. Nĩ tha cia Ngai na wega wake ũtũkinyĩire tũgagĩkorwo twĩho. Andũ arĩa makĩrwo atĩrĩrĩ, matukũ 40 magũka-rĩ, mwakorwo mũtathondekete njĩra cianyu rĩ, ta maka mũtigũkorwo mwĩho. Itũũra rĩgĩturũrwo-rĩ, hau nĩho mũrĩturũrĩrwo. Woi Ngai atũteithie. Ciana cia Nineve ikĩigua kĩrĩro kana mũgambo ũcio wa ndungata ya Ngai yetagwo Jona, na magĩtĩkĩra matongoretio nĩ mũnene wao. Ona kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, gwathanirwo ona mbũri na ng'ombe itikanyuithio maĩ na itikaheo irio, nĩgetha andũ mamathe ũthiũ wa Ngai. Kũmatha ũthiũ wa Ngai nĩ kwĩyuma maũndũ maingĩ mũno, na nĩ kuma from your comfort zone kana kuma harĩa ũiguaga ta ũiganĩrĩte mũno, nĩgetha ũmathe ũthiũ wa Ngai na ũtwarane na irathimo cia Ngai na uge wa Ngai. Na Ngai agĩkĩona me maithori na akĩona gwathĩka gwa ciana icio, na ndaigana gũturũra itũũra rĩao, magĩkĩhonoka. Twacoka twathomerwo ciugo ingĩ ci thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ona cio iraria ũhoro wa marakara ma Ngai. Twarĩria ũhoro wa itũũra rĩtagwo Laodicea. Itũũra rĩu rĩa Laodicea rĩarĩ itũũra rĩa goro, na itũũra rĩu rĩa Laodicea rĩ, twaheo ũhoro wa kanitha wa itũũra rĩu, tũtinaheo ũhoro wa itũũra haca, twaheo ũhoro wa kanitha wa itũũra rĩu rĩa Laodicea. Naguo kanitha ũcio rĩ, ũgagĩtuĩka ndwarĩ mũhiũ na ndwarĩ mũhoro. No rĩrĩa ndĩreka research ya kanitha ũcio wa Laodicea rĩ, ndĩronire warĩ mũtongu, nĩguo watongoretie matukũ makanitha mau mangĩ 7 marĩa marĩ ma Maina Asia. Gũtonga kanitha wakorwo na indo nyingĩ, na mahinda marĩa kanitha watonga rĩ, ti nyũmba ĩno ndongu, nĩ akristiano aya atongu, nĩ akristiano marĩ na maũndũ manene, marĩ na gĩthomo kĩingĩ. Harĩa ndĩreka research ndĩragwo atĩ ona nĩ marĩ na cukuru ya medicine kana ya ndawa kanitha ũcio wa Laodicea. Kanitha ũgatonga nginya ũgaka kanitha ya thibitarĩ kana cukuru ya gũthomithagia andũ ũhoro wa ndawa. Nĩ ta hihi ĩno ĩ haha KU ĩgagĩkorwo nĩ ya kanitha witũ. Haleluya! Mũtiuge ameni. Kanitha ũgagĩkorwo wĩ mũtongu na wĩna maũndũ maingĩ na magoro na manene. No rĩu rĩ, rĩrĩa mathire ũguo maneneha ũguo rĩ, Ngai amacũthĩrĩria igũrũ akĩona andũ aya nĩ mathire mũno, no harĩ ũndũ ũmwe ngũmacukĩra atĩ andũ aya nĩ athĩnu ngoro. Haleluya! Nĩ matonga mena indo cia goro, mena hinya mũingĩ mũno, mena igweta inene mũno, no andũ aya rĩ nĩ ahĩnju ngoro. Mũndũ wao wana thĩiniĩ rĩ nĩ mũmocu, mũndũ wao wana thĩiniĩ rĩ enjaga, mũndũ wao wana thĩiniĩ rĩ nĩ mũhũtu. Haleluya! Woi Ngai atũiguĩre tha kũririkana atĩ twĩ ciũmbe cia roho, na no mwaka tũtungate Ngai na mana roho, no mwaka tũtungate Ngai na mana roho. Na kanitha ũrĩa ũgũka thutha wa COVID rĩ, ũgũkorwo wĩ wa kanitha wa gũtungata Ngai na mana roho, ũgũkorwo wĩ kanitha wĩna riri gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũrarĩ ho mbere, ũgũkorwo wĩ kanitha wĩna gĩtĩo kwĩ Mwathani gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ho mbere. Mahinda marĩa tũrarĩ na korona ĩno ĩratũikarĩire ta mĩeri 5 rĩ, tũrahingĩirwo kanitha tũraikaraga mĩciĩ, na mahinda mau tũrarĩ mĩciĩ rĩ, tũraikaraga tũgĩthuthuragia
o mũndũ na rita rĩake. Njĩra ciaku na Ngai rĩ ikoretwo ihuana atĩa? Mũkoretwo mũgĩtwarana na Ngai atĩa? Mũkoretwo mũkiumĩrania na ngoro yaku na Ngai atĩa? Ũndũ ũmwe ndĩronaga rĩ nĩ atĩ Akristiano nĩ tũrakinyĩte handũ tũgatua atĩ ũhoro wa ũkristiano nĩ ũhoro wa kawaida, na gĩthũngũ tũkũgwetaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nominal Christians. Tũgatuĩka Akristiano a kawaida. Akristiano akuga atĩrĩrĩ, kiumia nĩ gĩakinya nĩ tũthiĩi kanitha, na twauma kanitha rĩ rũciũ nĩ ithuĩ tũkarega kũrĩha mathirĩ, twauma kanitha rĩ rũciũ nĩ ithuĩ tũracambania itũũra, twauma kanitha rĩ rũciũ nĩ ithuĩ tũihũrĩte njera ya kamĩtĩ, nĩ ithuĩ tũratunya andũ aitũ mĩgũnda, na nĩ ithuĩ tũreka maũndũ marĩa moru. Haleluya! Na nĩ twabatithirio na tũkĩigĩrĩrwo moko na tũgĩcorwo rũũri rwa mũtharaba. Ngai arotũiguĩra tha, tũgĩe na mũndũ ihinda rĩa gwĩcokera, mũndũ amenya harĩa ahĩnjete ngoro ta kanitha ũcio wa Laodicea. Na rĩrĩa Mwathani amarorire ũguo rĩ athire na mbere akĩmera atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ nĩ mwahĩnja ngoro rĩ na nĩ mwarega gũkorwo mũrĩ atongu ngoro rĩ, nĩ kũmũtua ngũmũtua mume kanua gakwa mũgwe thĩ, o ta ũrĩa tũtuaga mata atĩ nĩ ngũmũtua thĩ mũriganĩre. Ũngĩtua mata maku ona ndũngĩmoya rĩngĩ, ona ndũririkanaga kana ya ndũgũtuĩte mata. Haleluya! Kĩrĩkanĩro kĩrauga kanitha wa Laodicea, Ngai akĩmera niĩ nĩ kũmũtua ngũmũtua mũriganĩre mwehere mbere yakwa. Woi kũroga gũtuĩka ũguo. Ngai tũtikwenda tũtue thĩ, tũkwenda gũikara rũrĩmĩ-inĩ rwa Ngai, aheanage wega witũ, aheanage ndeto citũ njega na cina mũtararĩko mwega, ta ũrĩa aheanire ũhoro wa ndungata ciake igĩrĩ. Ndungata ya mbere yetagwo Jobu, Ayubu. Na rĩrĩa Saitani macamanirie na Ngai rĩ, Saitani akĩũrio kĩũria nĩ Ngai, nĩ wonete mũrata wakwa, nĩ wonete ndungata yakwa njĩhokeku ĩtagwo Ayubu. Ningĩ tũkaigua Ngai akĩrutĩra Daudi ũira, akauga atĩrĩ, nake Daudi rĩ ngoro yake rĩ ĩ thutha wa ngoro yakwa. This is the man after my own heart. Ona kũngĩkinya Daudi nĩ ekaga mehia marĩkũ rĩ nĩ ararutĩrwo wĩira nĩ Ngai. Hihi ũguo nĩguo tũngĩenda, kana tũkwenda gũtuo tume kanua-inĩ ka Ngai tũgwe thĩ ta kanitha ũcio rero wa Laodicea? Mwathani atũiguĩre tha mũno. Nĩ tũraheirwo kamweke kangĩ ga gũtũũra twĩ ta Akristiano, na rĩu rĩ tũtikwenda gũtungata, tũtikwenda gũtwarana na Ngai witũ ta ũrĩa tũratwaranaga nake. Tũkwenda kũmũtungata na njĩra ya ma na ya goro, na njĩra ya magegania, na njĩra ĩna ũritũ. Ũngĩkorwo nĩ kwĩheana wĩra-inĩ wa Ngai tũkeheana na ngoro yothe. Ũngĩkorwo nĩ ũtungata wa indo citũ tũkaheana na ngoro ĩmwe. Ũngĩkorwo nĩ ũhoro wa gũtwarana na Mwathani tũtwarane na Ngai tũtarĩ na itherũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mahinda nĩ makinyu tũthundũke rĩngĩ, tondũ nĩ gũtigara tũratigarire rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩrokire kĩrahata andũ. Ithuĩ nĩ gũtigara tũratigarire na no mũhaka tũthundũke rĩngĩ. No ũgũthundũka ũhuana atĩa? Ũgũkunũka ũhuana atĩa? Tũhandaga mbembe ĩgacoka ĩgakunũka, kana twatema mũramba nĩ ũcokaga ũgakunũka rĩngĩ? Kũu nĩkuo ndĩrauga Akristiano no mũhaka tũkunũke rĩngĩ kĩroho, na tũkunũke na hinya mũingĩ mũno, na tũkunũke na njĩra ya magegania ĩrĩa ĩkũhutia Ngai na ĩrĩa ĩrĩkenagia Ngai witũ, nĩgetha ndakae gũtũnina ta ũrĩa ndakũnina itũũra rĩa Nineve arĩhagũranie. Tũtikwenda kũhagũranio rĩngĩ, tũtikwenda gũteo thĩ ta mata ũguo ndagũte kanitha wa Laodicea. Na he maũndũ matatũ marĩa megũtũma tũkunũke na njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda, na nĩ ngũgweta njoke tũikare thĩ Ngai atũrathime. Ũndũ wa mbere, tũtigũkunũka tũterirĩte mehia maitũ. Haleluya! No mũhaka tũthambie mũndũ wa na thĩiniĩ, no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩtheria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ wa kamweke kangĩ. Nĩ wega nĩ wahonokire 1940 kana 1950 kana 1970, no mũhaka ũthambie mũndũ wa na thĩiniĩ, no mũhaka wĩtie thakame ĩyo rĩngĩ, no mũhaka wĩre Ngai akwĩrũhĩrie hinya. Haleluya! Ona marũa ma ngari ithuĩ tũtikĩerũhagia, ona ũrĩa watwarĩte 1940, no mũhaka ona ithuĩ twĩrũhĩrio hinya. Hinya ũrĩa twarĩ naguo matukũ mau marĩ mbere tiguo tũrendekana ũmũthĩ. Tũrenda hinya mwerũ nĩgetha tũhote kũhũrana na mũcukani. No ũndũ ũmwe no mũhaka twĩtĩkĩre kwĩrira mehia maitũ, na tũkĩmaumbũraga, tũmerire na tũkĩmaumbũraga. Hau tũthomeirwo Jona rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Ngai agĩtũma Jona rita rĩa kerĩ, nake agĩtĩkĩra gũthiĩ.
ndungata ya Ngai etagwo Jona muririkane ni ambite kurega rita ria mbere nigetha athie akamerio ni kiunguyu riri riari rita ria keri na tumwonda aregire guthie agitikira akiumagara agatware ndumiriri. Our God is a God of second chance. Ngai witu ni ahea mundu kamweke ga keri. Tiga kuga ni wahonokirio ukigwa, tiga kuga ni waremirwo ni kuiga honokio, tiga kuga ni wathekereirwo, tiga kuga ni wagucirwo ni agataku magigutwara nako. Ngai witu ni wakamweke ga keri. Ngai witu ni ahea andu kamweke ga keri na akamahuthira wira-ini wake. Ngai witu ni ahea andu kamweke ga keri nake agocithia nako nake woi twetikira kwerekereria moko-ini ma Ngai na nigetha atuike wa kuhonokia. Twirirei mehia maitu maria tuwi na maria tutoi, twirirei mehia maitu Mwathani atuigue na ahonie bururi witu na nigetha ria tugutua guthunduka tuthunduke twina riri mweru. Ndukae guthunduka unyitanite tondu ni waregire kwirira uturi ugiikaga. Thunduka wiririte mehia maku, thunduka wina uhako mweru, thunduka wina riri mweru na Ngai no agugwika undu wa goro. Undu wa keri ni uhoro wa kurekanira mehia. Tutiguthunduka tutarekanire mehia. Mahinda maria ndirathomithia ciana kirathi ndimeraga atiriri, ndimarutaga ihoya ria Mwathani tukauga atiriri, Mwathani utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuhagira aria matwihetie. No ni ndoraga ngona atiriri, kanitha uguo tiguo kuhuana, ni twendaga kuoherwo mehia no ithuĩ tutiohanagira. No ngikorwo kuri andu matohanagira ni akristiano. Akristiano ni turegete kuohanira piu, tugakorwo turi andu akuiga kindu twitana githungu grudge. Tukaiga maundu na kuu thiini, maundu maingi makuanitio. Mundu wa wendeirie thara miaka 20 na ndari akuriha no turomuorotaga ati na mutungatiri uguo tugeithanie ngeithi cia thayu ona kaborore ruthingo uguo ruthingo na ni thara wendeirie mundu ucio kana muti wari gwaku mutitu kana miaka mingi no ukuanagia maundu mau. Haleluya. Ohanirai rekera andu aria makuhititie nigetha onawe riria wathi kuhoya ri riria urauga ihoya riu ria Mwathani ri Ngai witu iguru ri agakuohera. Ngai witu matu-ini ri agakuohera. Tukoragwo na maundu meri ma kuohanira. Undu wa mbere ni uhoro wa thu citu. Thu citu no muhaka tuhoyage nigetha tugaciohera. Ngai atuteithagie nigetha tukamohera. Mwathani augire riria mbagwo muti-ini ati andu aya mohere matiramenya uria mareka. Ni ura imagine agicurio muti iguru magomano-ini ma njira atari nguo na ni muthamaki no ni auga moherwo matiramenya uria mareka. Ngai atuteithie tugie na roho ucio wa kuohanira. Warakario ni ciana ciaku mohagire, warakario ni muthee waku muohagire, warakario ni mutumia muohagire. Haleluya. Rekei tugie na roho ucio wa kuohanira. Jesu ni akithirie andu ithabu riu ria kuohanira na anje kioneka ona ndungihota kuohera mundu maita maria magiriire ni uria makome maingi. Kwa mukristiano ni ikara muturire wa kuohanira na nigetha ona ria twahoya nake Ngai witu agatuohera ategutara. Undu ucio ungi wa kuohanira ni uhoro wa mehia maku we personally. No muhaka nawe witikire kwiohera. Kanitha uria turari naguo korona etanoka turari akristiano turakuanitie maundu na iundu thiini witu tugakorwo ni twaremirwo ni kwiohera. Hihi he kiundu wekire ukiremwo ni kwiohera na kiundu kiu nikigiragio thie na mbere no turo waku na mbere, gikagirio thie na mbere na gutungata Ngai, gikagirio thie na mbere na gutungata itura rianyu. Kiundu kiu we wekire gitura gigutangaga wiohere no thie na mbere. Haleluya. No ngikorwo ni uremagwo nikio twina muthinjiri Ngai guku hitukira haha gatagati ga kiumia mumburire mwene ni ngwenda uhoere nie ni ndaremirwo ni kwiohera na maundu makwa ni makwamire na ruru rwakwa rutitheremaga na maundu makwa matithia mbere. Woi Johora mutungatiri hoera Johorwo na wenda kuhakwo maguta ni ukuhakwo. Itikira kwiohera. Tiga ukorwo na grudge nawe tondu Ngai ndangikuohera utambite gwika atia kwiohera nigetha thunduke ri. Kanitha ukorwo na yathirari, kanitha uria guthunduka ri ndugukorwo wi wandu a grudge. Haleluya. Ukorwo wi wandu mareketie maundu na magetikira guthie rugendo. Ngai arotuteithia twetikire kurekia maundu. Ngai arotuteithia twetikire kuohera thu citu ona twiohere na tumuhoe atuohere toria tuhoyaga ihoya-ini ria Mwathani. Undu wa gatatu na niguo wa muico
nĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra Kristo. Yes, we call ourselves Christians, but do we imitate the image of Christ? Twĩtaga Kristiano, no rĩmwe rĩ mĩikarĩre itũ na mĩkĩre ya maũndũ rĩ tũtikoragwo tũhuana Kristiano. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩĩte thirikari mũno, ithuĩ arĩa mabatithĩtio na makaigĩrĩrwo moko, no ũgũkora nĩo maihũrĩte njera, nĩo moraganire, nĩo maire, nĩo matunyanire mĩgũnda, nĩo mekire atĩa, acio mareĩta Kristiano. Haleluya. Mwathani atũteithie tũrũmĩrĩre Kristo na twĩtĩkĩre gũikara take. Jesu Kristo ndamwĩra mũtharaba-inĩ augire andũ moherwo. Jesu Kristo akora andũ ahotu nĩ irio amaheaga, akora andũ arwaru nĩ kũmahoera mahoyagĩra. Rekei tuikare mũtũrĩre wa gũteithagia Kristiano, gũteithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũthi na mbere, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũkinyanĩre ũrĩa endaga. Tũtingĩtuĩka gũthundũka tũtarĩ na ũkristiano. Ona twathundũka rĩngĩ na tũtirĩ na ũkristiano thĩinĩ witũ, na tũtirĩ na Kristo ona tũkĩĩta Kristiano, ũkorwo wĩ wĩra wa tũhũ. Ngai agĩtũteithie tũtuĩke a kũrũmĩrĩra Kristo, tũtuĩke a gwĩkĩra ũhonokio witũ hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Reke tuonekage tũrĩ a Kristiano mawĩra-inĩ maitũ, reke tuonekage tũrĩ a Kristiano, no tũtige gũtuĩka Kristiano a kũgwetagwo tu na rĩtwa na kwandĩkwo marĩtwa mao mũtharaba-inĩ tu rĩrĩa mũndũ akua atĩ nĩ abatithirio, no mũtũrĩre arĩa araikaraga naguo na mana matu wa mũkristiano. Andũ a Ngai, rĩrĩa tũgũthundũka rĩ, rekei tũthundũke tũrũmĩrĩire Kristo. Tathikĩrĩriai ũrĩa Kristo ekuga, nake mũndũ ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue, na igue wega ũrĩa Roho ekwĩra makanitha. Ithe mũtiakĩigua ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩtũraga hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Thengio mũrũ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai gũtũririkania no mwaka tũthundũke rĩngĩ na mũtĩ wa mũringa mũrĩa ũtemagwo ũkaringũra rĩngĩ mũno na ũgakora wĩna hinya na ũgakũra na honge nyingĩ mũno igũrũ rĩa kwĩrira mehia maitũ, ũhoro wa kuohanĩra ithuĩ ene, kwĩyohera ithuĩ ene, kũrekia maũndũ na ningĩ kũrũmĩrĩra Kristo nĩgetha tũhote kwarahũka na kũrũgama wega, tuongerwo thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ngai witũ akũrathime na ithuĩ tũgwatĩre ciugo icio cione handũ thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Nĩ hĩndĩ tũgũkinya ya kũheana mĩhothi itũ, na nĩ ngũria people harĩa thutha ũtware, tondũ andũ acio nĩ aingĩ, ũmatwarĩre gĩkabũ hau thutha, acio me hau, nawe mathokĩra ũrehe gĩkĩ haha. Kama mũndũ ũgwĩtwo people twara kĩngĩ na harĩa thutha, ake matha arehe gĩkĩ haha. Ũrateithia matha nĩkĩ we, na ũkĩũngĩareka mathoe kĩgĩre matha kĩu kĩngĩ ũmũtwarĩre harĩa, nĩgetha acio me hau thutha mahothere hau thutha, na aya me gũkũ thĩinĩ mahothere haha. Ti aingĩ menja mwena ũyũ, acio no matonye, na tũrũmanĩre kahora tũkĩheanaga kahinda, tũgathiĩ na raini wega. We still want to keep the protocols, observe the protocols. Tũkũrũgama tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu tũkũinaga 210. People nĩkĩ mathaka yatarĩ arakũrehera, kĩmwĩre oke haha rĩu nake hau. Aya kwa tũthiĩ kĩbungo gĩa gatatũ. Nĩ atigire ũnene wa ithe, nĩ atigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ, agĩcuma nĩgũtwenda akwĩrĩire andũ othe a thĩ, nĩtha nyingĩ cia Ngai witũ nĩgũtwenda rĩrĩa tũrĩte nĩtha nyingĩ nĩgũtwenda rĩrĩa tũrĩte.
na njĩra ya magegania Ngai ũhĩtũkĩire ndungata yaku. Thengio mũno Ngai nĩ gũtũrathima na mbeca na indo ingĩ nyingĩ ũtũhete nĩgetha imwe twamũranie tũrehe nyũmba-inĩ yaku ĩgĩe na ũtonga. Rathima ici Ngai ithe witũ no ciamũre no citherie nĩgetha Ngai irute wĩra waku nacio ngumo na ũgoci gũcokerere. Ona arĩa mwathani marĩ nja marahũthĩra paybill marathimanĩria hamwe na ithuĩ na Ngai ithe witũ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume Ngai ithe witũ twĩna wĩtĩkio wa atĩ nĩ ũgũtũrathima na Sunday tũgĩũka tũgoka na ũira tũiyũrĩrĩirwo nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũtwĩkĩte wega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Tuikare thĩ. Ũndũ ũmwe ndiganĩrwo nĩ kũgweta nĩ atĩ andũ arĩa tuonanĩte nao marĩ na ciana ciendaga kũbatithio hĩndĩ ya Easter nĩ ndoigire moke Jumatano na ti aingĩ mokire. Nĩ merwo moke Jumatano nĩgetha tũcokanie nao nĩgetha tũmenye hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka kĩbatithio kĩao ihinda rĩtarĩ kũraihu. Koguo mũndũ akanoige nĩ ahingĩrĩirio aga gũka. Koguo ũngĩigua ũĩ mũndũ weharĩirie kũgĩa na kĩbatithio hĩndĩ ya Easter maririkanio moke Jumatano. Arĩa magĩkorwo no marathimĩtwo na ciana thutha ũcio nao mone athuri a kanitha nĩgetha macoke moke gũkĩnyona nĩgetha ndĩmahe mũthenya ũrĩa megũka gũcokia ngatho. Ningĩ tũkĩaragia ũrĩa mekũbatithĩria ciana. Koguo maũndũ mau ũcio nĩ ũkũriganĩire na nĩ wega kũmũririkania mwĩke ũguo mũmere ũguo. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩte rĩĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tweka thĩinĩ wa service ĩno. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ tweka ũtanagũkenia ũtũrekere. Ũrĩa tweka gũkenia ngumo na ũgoci gũcokere kĩrathimo kĩgĩe igũrũ riitũ. Kĩrĩa mwathani ũtũteithie gũthiĩ gũtuĩka andũ a gwĩka mwathani toguo watũririkania makĩria ũhoro wa kũrurumũka na kwarahũra ũhĩtĩkio witũ na mwathani twaririkana no tho tũiguĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe. Rĩu mwathani tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia kĩngĩ na makĩria tũgĩthiĩ gũtonya mweri ũngĩ wa kenda wa mwaka ũyũ. Ngai nĩ twahoya ũtware hamwe na ithuĩ. Ũngĩona gatagatĩ-inĩ ga kiumia Ngai no tũrĩkũgoca. Mwathani tũgĩgacoka tũcemanie rĩngĩ gũkũ mwathani ũtũteithĩtie gũthiĩ na kũgĩra arĩa angĩ twĩtenio nao marĩ ciana citũ marĩ itũũra ritũ arĩa mwathani marĩ ona guoya tũmarahũre mwathani nĩgetha tũke twĩturane hamwe tũgũtungate ihinda rĩrĩ mwathani ũtũhete kahinda gaka. Gĩtue moko-inĩ maku ũtũrathime na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rũgamai na igũrũ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai nĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio ndamũneana. Ngai ũcio aromũtira gĩthithi gĩake. Ngai ũcio aromũrĩkĩra njĩra-inĩ cianyu. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre menyete mwathani na mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrokĩgĩa na inyuĩ na kĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ũtugi watokinya nĩtũgakenaga tũkĩgoca gatũrũme mĩaka tũkiuma tũkĩinaga rwĩmbo namba 300 na 3 mabuku marĩa merũ marĩa makũrũ 200 ma 37 rwa wega na 35 rwa wega na ũcamba 303 257 rwa wega na ũcamba mũthigari wa Ngai nĩguo Jesu agwathĩte nawe nĩ ũkahotana.
Wegana ushaba muthigari uyu wanga niguo Jesu agwathite na nĩegũkũhotia rĩu nyita guoya wa tene